mathaa 33 mweri wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Watikana muoyo mũndũ ecũranie, Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo, aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũrũ agĩũkĩra
makiumĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
Nindagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya, no nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno. Andũ aya matingĩrĩ haha. Andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani. We wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ nani, na matarĩ ũthũ na andũ aya kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ. No we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi. Ũgĩtũmana narua nayo mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau. Atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo. Tũkuo tũtũ twĩ magigi twana twĩhumba. No Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩria ikuo ũgatũhonokia. Twanathĩrĩria mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ. Twanathĩrĩria ikuo na mĩrimũ Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩria ũru wa mĩthemba yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyita na moko Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya na TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Wĩ Ngai ũtahotagwo. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia.
nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ oru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio go na ũragũri. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega. Nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciĩkĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irie nĩgetha niĩ njoke nyanyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru. Icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũkio gĩkoima, gakĩohorwo, Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩ atũrĩte athingatĩte, tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici, tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua
na nĩndetekera mũrĩithi mwega no na ngui ici ngoroku mũno ici hũraga ũmaraya ici rĩngithanagio na waganu nĩ irĩaga rĩitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma nĩ tondũ wa ihumo citũ, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu, no tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha, no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra thuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine, no Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩ ndaigua mũrutani, nĩ ndaigua mũrĩithi mwega, nĩ ndaigua mwathani wa athani, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no ũkiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũũro nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ, tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ rũitĩki rwa ũhonokio reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩire ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona.
ona matoyo horo wa kiugo giaku tithero netha nicio itukinyereire nidakwambararia muno muriithi mwega nidagutia muno Ngai wa iguru nidakunenehia we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni uhotani we waragia kiugo kimwe gikahotana tutingioheka tutinginyururika ni tondu wa ihumo citu ni tondu wa mawaganu maitu matua maria nduite ndikoinamirira mihianano ndikoinamirira mundu wina mwiri na thakame ndikoinamirira ngumo ya mundu igweta ria mundu ndiriinamirira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru bara ciothe ciirira-ini rwa bara ciothe cie mawabici-ini rwa iria kuri andu aya marutaga mawira ona kuria turi Mwathani tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu ni uri uhoti tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku we muriithi uriithagia reithia meciria maitu Ngai ndungituikia irima we ona tugiikio irima ni andu we muriithi uriithagia reithia ngoro citu reithia ngoro ena Mwathani ndungimithirikania ona ngithirikanio ni aria mathinikanagia we Ngai wakwa mĩrĩ ĩno itu nĩyo yaganaga ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya iguatha mũrĩithi mwega gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao gariũrana mũrĩithi mwega Jesu kĩgongona gĩtheru we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu ithuĩ ririkana tũtiũĩ ona tutiamenyete ona tutiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani no nĩ thengio Ngai nĩ thengio wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaheana nĩ thengio wĩ ũhoyagwo ũkaigua nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria athuri no mage gũtũthikĩrĩria atumia no mage gũtũthikĩrĩria ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria no we ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua tondũ nĩ wohagĩra mehia nĩ ũthambagia magathera nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane no roiga wĩra nĩ warĩka nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani twahoya ũtũrekere tuiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru tuiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega ũthamake ũthamake nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ hinga wothe Mwathani rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha arĩa mathugundaga ũũru thugunda mbara nao arĩa mathugundaga wega kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre Jesu mũthamaki wa thamaki we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria ona andũ arĩa aganu mũno ona andũ arĩa ehia mũno nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra ũndirikane ngĩkwĩra ũririkane athuri aya ngĩkwĩra ũririkane atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie ti ngumo cia andũ cia wambĩrĩirie we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie na gũtirĩ ruo tũrĩte gũtirĩ thĩna tũrĩte nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ
Ngai kigongona kia matuine githima giki aria manyuagira kio ndukanareke mahunithie ndukanareke mahurunjuke ndacokaniriria riothe manyuagira githima giki matari no hinga ngoro matari na meciria ta muriithi uria ohete wira ta muthinjiri Ngai uria wihokeire ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wehokeire Musa guikia muti mai magiecama ona oraganite ona gerete ngero no mai macio makiagira githima gigituika gia guthie na mbere githima gigituika gia kunyuika mai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku ni itheru Ngai ritwa riaku ni itheru muriithi mwega Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Daudi muru wa Ngai uria wi iguru muno we mugambo waku matumaku mathikagiria migambo ya andu othe nidagutia nidagukumia nidakugoca nidakwenyihiria nidakwambararia nidagutia muno nidakwambararia muno nidakwenyihiria Ngai we Ngai wa iguru we utacenjagia we utagarurukaga we uyuritwo ni tha we uyuritwo ni utugi higuerera andu aku tha aria mari mathibitari-ini ndamanengera na moko-ini maku Jesu muthamaki we uikarire giti gia thingu ni uratoranirie mitunda-ini no urahurwo mahura maingi ni tondu wa miri ino irwaraga ni tondu wa miri ino yaganaga mahura maku Ngai ndwari na mirimu nirigocithagia nacio gutire kindu utegocithagia nakio gikuo nirigocithagia nakio tondu ni uriukanagia ndariria Ngai wakwa mwathani wakwa ngikwira uririkane athuri aya makomete mathibitari-ini atumia aya makomete mathibitari-ini anake na airitu na ciana nyinyi aya makomete mathibitari-ini maiguirire tha Ngai mahotanire Jesu we muriithi mwega ndarekereria hinya wa kuhonania hona moko maya matari matheru ona mwiri uyu utari mutheru ninjui ni ukuhonania nigukugia na uira ati ni warahura andu kuma itanda-ini ni warahura andu kuma mathibitari ni warahura aria othe marwarite na ni wamahonia Ngai mirimo ya mehia turekere wonje na wathe turekere twehererie ni tondu wa utugi na utungata waku ritwa riaku rirotugira ndanengera na mawira ma atumia aya na athuri na anake na airitu Jehova muriithi mwega angi no kunyaririka maranyaririka matari na mawira ndarathira andu aya mawira mamacarie na mamethe na magie na mawira mena kiguni aria nao mari mawira-ini ndaria kirathimo iguru ria mawira mao mwathani ni thengio Ngai ni tondu waya ohete wira ni thengio muriithi mwega ni tondu waya matari mawira niwio mariithagia niwio mamenyagirira niwio matungataga uprovidaga tondu wi Ngai nduprovidaga tondu andu me mawira-ini ona kana me mabiacara-ini uprovidaga ni tondu witagwo Ngai ona aria matari wira no mariaga na makanyua no marihaga nyumba ciana no ithomaga titheru we wi Ngai tuiguirire tha Jesu kigongona githeru tuiguirire tha muriithi mwega ni wega Ngai kigongona kiama ni wega Jesu kigongona kia iguru kiria kirainamirirwo ni athuri aria 28 na ciumbe-ini iria imuoyo maroiga guthera niwe Johana aratumura kanua aroiga titheru we ni wagiriire gutio ni wagiriire kugocwo naruo rwimbo rwa iguru ruracenjia athuri aria 28 maraina rwimbo rweru maraina rwimbo rwa hotani rwimbo rwa kirikaniro kieru urarwikira neme-ini ciao nidagutia muno wiogocagwo we wambararagio wiatiagwo nidakugoca muno ni thengio Jesu ni thengio muriithi mwega ni thengio Ngai wa iguru ritwa riaku ni itheru ritwa riaku rirotugira ritwa riaku ni riri hinya ritwa riaku ni riri utorania
nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa we ũroiga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia yahĩa mũgwanja hamwe na araika ake, makĩmĩtoria na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotugĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao, na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Saitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. We Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩrĩera-inĩ, mĩcemanio ngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ, we ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebithe itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho, wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe Ngai ũtahotagwo, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ti-itherũ, we Ngai mũthemba mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgooci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
ukimenyai guitereirio mutuike otheri umurikire andu njira ya iguru mioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie tigai gũtuĩka ukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩngenetio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno ya Ngai ndĩkuo kwa ihinda inyinyi uguo nĩ ihinda rĩa gwĩka o maũndũ marĩa magĩrĩire tu. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ
na ngakwĩra ũigue wiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wiganĩire nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũrathima, ũrĩ o harĩ ũrĩ, ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, na ũrĩ mwanake, na ũrĩ mũirĩtu, na mwana mũnyinyi. Ngai witũ arokũririkana na akũhotanĩre mũno, na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu, na rĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria na thimũ, na arĩa mahũragĩra, arĩa twaragia na WhatsApp. Ngai amũrathime na mwĩke wega, marĩ kũraihu na marĩ gũkuhĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, inyuothe Ngai witũ nĩ amwendete na Ngai witũ amũrathime. Ngetwo Bishop John Gĩthiri, na ngwenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai kĩgongona kĩama. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe naniĩ nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ĩtĩkĩra kwamũra kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ kĩ moko-inĩ maku. Ndahoya wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩngwaria kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited. We Ngai kĩgongona kĩama nĩwe mũrata witũ. Wĩra ũyũ tũkĩũruta tũtongoria rĩwe, no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Irĩndĩ ciana thoroja kũndũ kũingĩ maandĩko-inĩ maku matheru, no ndũrĩ wacenjia gũkorwo ũrĩ Ngai. Kĩrĩndĩ kĩananegena Ngai wakwa Mwathani wakwa, no ndũrĩ wacenjia gũkorwo ũrĩ Ngai. Ũkoragwo ũrĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Ona rĩu ũrĩ o Ngai na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩtigakorwo nĩ gĩakwa gĩa kwĩĩra, reke njarie mũgambo waku, Ngai wakwa Mwathani wakwa. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe watũmire Balaki na Balamu makorwo makĩgiana, no hinya waku nĩ wonekire kũgerera kanua-inĩ ka ndigiri. Ũthamaki waku nĩ wonekanire na hinya waku nĩ wonekanire. Na rĩrĩa Balaki eciragia arĩ na hinya na ũũgĩ, ndatoririe hinya wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkĩenda gũtoranĩrio nĩ Roho waku Mũtheru, kũgerera ũrutani-inĩ wa kiugo gĩaku, kũgerera mũgambo-inĩ waku. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ twĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, no twĩhokeire rĩo kwa ihinda inyinyi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku maũndũ-inĩ mothe, na nĩtwetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi wake. Na mwĩ karibu sana nĩgetha tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na haha tugaga hatirĩ mũnene. Tũhũthagĩra rĩtwa ikabodu, hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. Kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ kiugo kĩa Ngai,
kiria kinene mbere itu ni Ngai munene no ithuothe maandiko moiga ikabodu. Bwana asifiwe sana. Hatiri unene na ũngĩnyihiria Ngai no ũngĩenda gũtuĩka mũnene no ũngĩenda gwathana mũndũ nĩ kwĩnyihia enyihagia na ũgakira ũguo na ũkahingũria maitho wega. Ngai witũ aromũrathima nĩgetha wĩrorere maũndũ marĩa marĩ ho. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ tũthomete kũguũrĩrio 14 na no tũcokete tũgathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 na nĩ njũĩ nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno twarĩtie niĩ nawe na nĩ ũmĩrĩirie nĩ ũkirĩrĩirie na no wetereire. Ndũkanoge nĩ kũũmĩrĩria, ndũkanoge nĩ gũkirĩrĩria na ndũkanoge nĩ gweterera, tondũ ihinda rĩa gweterera kahiga-inĩ kau ũikarĩte no ũkũhotanĩrwo wĩ kahiga-inĩ kau kana wĩ kamũtĩ-inĩ kau ũikarĩte. Ngai witũ ndekũriganĩrwo nĩwe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ tha atũiguagĩra rũcinĩ, mĩaraho ona mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ũkũririkana nĩ twathomire reference ya kũguũrĩrio 15 tũgĩthoma Thama 15 na nĩ njũĩ harĩ ũrĩa wanyitire na harĩ ũrĩa wataũkirwo. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha tondũ nĩ tũrathiĩ tũnyitĩte na tũtaũkĩtwo. Ti niĩ mũhĩgĩrĩru mũno ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno na ti niĩ mwega mũno, no Ngai tondũ nĩ ahete ihinda, reke ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete na ndute wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie kũruta. Na tondũ ndirĩ handũ hangĩ hetwo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ, reke ndute ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime. We nawe ruta wĩra wa Mwathani tondũ nĩguo Ngai akũhete na nĩguo Ngai akwĩhokeire. Ruta wĩra ũcio ũraruta, kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai nĩ wega ũkĩonjorithie. Wĩra ũcio ũraruta ũgocithie Ngai, ũtĩithie Ngai, na Ngai witũ no egũkuonekanĩra. Wa mbere njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ maru-inĩ, marĩ mahoya-inĩ, marĩ ũtungata-inĩ. Ngai amũrathime mũno na Ngai amuonekanĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũngĩ tiga o kũmathia ũnene wa Ngai, tiga o kũmathia kiugo kĩa Ngai, wa kũigua kaigua, wa gwĩtĩkia getĩkia, wa gũkararia gakararia, tondũ thĩno ĩiyũrĩte akararia aingĩ, thĩno ĩiyũrĩte aregi aingĩ, thĩno ĩihũrĩte mĩgarũ mĩingĩ, na mĩgarũ na arĩa matithagia. Ũngĩkona rũgendo-inĩ ruothe wanyita rwage mũndũ mũgarũ, ndũrĩ Ngai-inĩ. Ũngĩkona rũgendo ruothe wanyita rwage mũndũ wa gũgũtetia, rũgendo nĩ rũritũhire, watũrutire na kũrĩa ũkĩo tũragĩre gũkũ, kũrĩa nĩ twarĩaga marenge matune wega, kũrĩa nĩ tũburi twathirĩte. Ũngĩkona rũgendo taratetio na njĩra ya mũthemba o wothe, ũkamenya ndũrĩ Ngai-inĩ. Tondũ ici ikoragwo arĩ irio cia mũgendi na ikoragwo irĩ irio cia andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũguo nĩ wega onawe rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ ũgĩtetio nĩ ciana, ũkamenyaga iragũtetia tondũ wĩ rũgendo-inĩ, na he hĩndĩ ikinyaga ciana ikenyita mahĩndĩ, ikera mũciari, unaonanga kama sisi bado ni watoto, sasa sisi tumekomaa, tumekuwa watu wakubwa na rĩu ithuĩ nĩ tũkinyanĩire. Ithe nduonire prodigal son agĩkinya handũ akoiga niĩ ndĩ mũgima, no hote kũmanage bank account ciakwa, no hote kũmanage ng'ondu ciakwa ngĩnengera, no hote kũnengera mbeca iria ũngĩkangaĩra, ũtonga ũrĩa ũngĩkangaĩra,
icio ciothe nĩ crisis cia mũciĩ na nĩ crisis cia rũgendo. Wĩ mũciari geragia kũringithania kĩgongona kĩa Ngai na gwaku mũciĩ, ukona maũndũ marĩa ũragererio nĩ ciana, ukona ruo rũrĩa ũragererio nĩ airĩtu aku, nĩ anake aku, nĩ makũgũthĩire kanua, nĩ makũrakarĩire, marona mbeca ta mũthũkũmaga nao. Maũndũ ta macio nĩ makoragwo mekuo thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũguo no taguo naguo wĩra wa Ngai ũkoragwo tariĩ, na ndũkanatuĩke wa gũkua ngoro wĩ rũgendo-inĩ. Na tondũ nĩ mũgĩte na experience ya gũthikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega, nĩ mũgĩte na experience ya gũthikĩrĩria, nĩ mũgĩte na experience rĩu ũndũ mũndũ angĩhota kũrutana na gũthomithia. Rĩu etererai challenges iria mũgũkorwo nacio moimĩrie mũtwe na mwambĩrĩria kwaria. Bwana asifiwe sana. Tondũ the time wa make declaration yondu ũndũ ũcio nĩguo ũhitaga Saitani. Bwana asifiwe sana. Gũthomithio nĩ mũthomithĩtio, nĩ mũgereire challenges nyingĩ gĩthomo-inĩ kĩu. Haya, githĩ ndũragĩikaraga thĩ na karamu na karatathi ũkoya ũgeterera? Wakĩgimara kanyoni kangĩgimara rĩ, gatitindaga gĩtara-inĩ, gatirehagĩrwo irio gagathamia kanua gagekĩrĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe weterere, tondũ nĩ ũdeclarate na hena declaration ũmĩkĩte ya kũruta wĩra wa Ngai. Rĩu challenges cia mũrutĩre wa wĩra cieterere. Ngai nĩ egũgũthomithia na akũmenyithia, ũguo na rĩrĩa ndeciragia, ona rĩrĩa nderirwo, ona rĩrĩa ndonire, warĩ ũhoro ta ũyũ. Kwĩ maũndũ tangĩhota gũthomithio nĩ mũndũ, no ũthomithirio nĩ Ngai we mwenyewe ũkĩmũrutĩra wĩra. Mwathani arogocwo. The time you declare that declaration ĩkoragwo ĩrĩ matua mega mũno ma kĩroho, na ĩkoragwo ĩrĩ matua mena challenge yamo. Na challenge ya maũndũ macio ndũngĩthomithio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mũtuĩkĩte arutani, inyuothe mũtuĩkĩte ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuothe mũtuĩkĩte aheani kĩrĩra, heanai kĩrĩra. No challenges iria mũkũgerera thĩinĩ wacio itigatũme mũinaine, itigatũme mũtebebe, ona itigatũme mũrwo nĩ hinya mũtigithĩrie kuga ũrĩa mũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Handũ ha gũkinya twarie tũrĩ andũ agima, na ngoro nĩ andũ agima ngwarĩria, na arata. Ndĩrona kĩndũ kĩega tokĩarĩria mũrata mũgima. Mũrata mũgima ndagũthinĩkanagia. No ũngĩarĩria mũrata ũtithĩtie kana wĩna nganja nawe, no arionaga anyira gĩthithi. He hĩndĩ ĩmwe twareheirwo gacũrũ nĩ mũndũ, na ti karĩa tũrehagĩrwo nĩ cũcũ wa kĩgongona. Tũkĩreherwo gacũrũ nĩ mũndũ na mĩtũngi yake ĩrĩ, na gagĩkorwo rĩrĩa agĩrire mĩtũngi gacũrũ kau gatiarĩ anga gathiru. Ngĩra mũtumia wakwa Reverend Rachel, nĩ wona ũyũ? Wamũhe mĩtũngi ĩna? Wamwĩra atige yake akue mĩtũngi ĩna ya ũcũrũ? Wamũcokeria yake ĩrĩ mĩerũ, na wamuongerera ũngĩ ĩngĩ ĩrĩ o mĩerũ, agũtigĩre ĩno ĩrĩ ĩtuĩke yaku. Anekĩrwo oigire, kayakwa ĩna kĩ? Na yake yarĩ mĩkũrũ. Nĩ ndamũtarĩrie kama ũguo nĩguo kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩhana. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩmwĩra gĩtige ĩno ĩna, reke tuonorie ĩno yaku ĩrĩ ũcũrũ, ũkuue ũyũ. Kaĩ ngĩkue ĩno? Kĩrĩndĩ kũrĩ ũrĩa gĩkoragwo gĩgũkuĩte. Mũrata nĩ agũkuhagĩrĩria nĩ tondũ wa ũrĩa agũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Na the time wa make that declaration nĩguo wonaga true colors ya andũ, ya mũthuri, ya mũtumia, ya your brother, ya your sister, ya your parents, tondũ nĩ watua itua. Na itua rĩothe ũtuĩte rĩa gũtungata Ngai, eterera challenge yarĩo. Ndigũkwĩra atĩ nĩ kũhũthũ, ndigũkwĩra atĩ gũtirĩ marima. Kwĩ marima kũu gũkũ kwa Ngai witũ, kwĩ marima, na tũingĩragia marima tondũ nĩ ahotaga gũtũruta.
Ngai atugeragia ithuki-ini tondu ni atukuaga kindayaya. Bwana asifiwe sana. Na ndigukwira ati ni nyue asa ugithii nyue ukugerera njira ya riuriro no njira ya Ngai. No ginya wa make that declaration wabe menwo ni andu wabe wonota wi mukigu wabe wetherwo maundu ma kubandikwo kwanja ugiaga kibandiko ugiaga kiraka umenye nduri handu urathi. Kiraka ni kiega, kiraka giteithagia mundu muno. Satini ugiaga kiraka haha iyo honokio no wage kumira no ingigia na iraka nyingi nigetha uke no ngimuona na nigwe na iraka nyingi. Rugendo rwa matu-ini ni ruthiikaga. Rugendo rwa matu-ini ti rwa thuti na tai ari na ri ithe witu. Ti rugendo rwa wangware kururia ciana tukanyue mai thiririka-ini. Ti rugendo ruria andu meciragia. Ni rugendo rukoragwo rwi rwa magegania muno ruikaine no urio kuhete njira ya kugera na rumenyekaga no ucio mumiranitie ngoro nake no urio kuhete wira wa kuruta utungata-ini. Mwathani Ngai witu amurathime ari na ri ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku na ndungigerio na kigeranio utekuhota ukugerio na kigeranio ukuhota. Wambere ndukanende kwendwo ni andu uturo-ini waku utungata-ini. Ndukanende tondu ngienda kwendwo ni andu ugutuo ni Ngai ume kanua-ini gake ta uria tuire Saulu. Enda kwendwo ni Ngai iguru turi ngiaga gugukirira iguru turi kwaririe iguru turi guthikiririe iguru turi twarane nawe bas. Bwana asifiwe sana. Rugendo rwa matu-ini ni ruhuthaga. Rugendo rwa matu-ini ni ruhuthaga. Utungata ti mithako iria twathakaga ya watata wa Siriri. Ndikano mumiririkane watata wa Siriri nyumba itu ni njega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na Ngai witu ni aritha. Ni wega kumenya na kuigua guo ndirakwira. Na Ngai witu ni muhotani maundu-ini mothe. Uguo ngagikwira karibu sana na ndukamenyere tu o karamu na karatathi na ibuku riri ukarihinga riria Reverend Lecho. Menyaga kuriguria ukiariria andu maundu maria wandikite. No declare ati ni nderagiria andu eri atatu atano maundu maya nyandikite, maundu maria thomete, maundu maria ngurutwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Hindi iyo watua matua macio ma kurutana kiugo kia Ngai, challenges citingitwarana na ciarire urathikiriria, citingitwarana na ciarire urarutwo. Paulo akiuga riria ndari mwana ndekaga ta mwana. Bwana asifiwe sana. No rutwo ni ndwikite mundu mugimari ndingika maundu ma wana hindi ingi na ndingikia ngudi theri ta gutha ruhuho. No nginya wikie ngudi guthe kindu na ti njogu. Umenya ti njogu ihuragwo. Mandiko matiugaga Paulo ikagia ngudi akagutha njogu to njogu ndungimigutha na ngudi. Muruthi ndungigutha na ngudi. Uguikia ngudi uguthe mundu ukwirirwo mutharabaini. Ndikagia ngudi ta nguhura ruhuho na ti ngudi ya kuruta andu magego, ni ngudi ya kuruta andu kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega. Na rekei tucoke thiini wa maandiko ma Ngai thiini wa Kuguriri 15 na nitwathomire Deliverance ya Thama 15 na nigwenda tuingire thiini wa laini ya keri twambe tucoke na thutha hanini na laini ya mbere na twicirie uhoro wa matuhuhu mugwanja. Maandiko moigaga atiriri roho muru warikia kuma mundu ni uthiaga ugecariria na kuu weru-ini. Bwana asifiwe sana. Gwiciria ni ukuririkana maandiko macio ati roho ria muru warikia kuma mundu ni uthiaga gwicariria matura na kuu weru-ini. No mundu cia ngihitia oime wega-ini wa Ngai, oime njira-ini cia Ngai, maroho macio mokaga mari na nditi nene muno na ni ukundirikania haria maandiko macio mari magoka makeyethera uturo thiini wa ngoro-ini ya mundu ucio makuanitie na njira nditu muno na mokaga matari mahana undu muritu muno.
na mokaga mari maita mugwanja. Bwana asifiwe sana. Ni ukujira ni ibuku ria Luka cigana, na Ngai witu ni jo ni guguteithia, na Ngai witu ni gukuhotanira na kuhe ugi no menyo. Tucirie uhoro wa matuhuhu, tondu matuhuhu ni mothe enyuithitio ni Ngai. Matuhuhu ni mothe enyuithitio ni mucukani, na Ngai ni arakarite ni matuhuhu maya. Matuhuhu mokite maita mugwanja na mambiriirie gwaku mucii, tondu we niwe wambaga guthikiriria matuhuhu, we niwe wambaga kuona matuhuhu. Bwana asifiwe sana. Na twi thiini wa kuguuririo 15, na ndakwira tukwambiriria kamuraini ga keri, na tucoke kamuraini ka mbere, ukorwo nawe wahe maandiko macio, na ndinona ndatamanyita wega maandiko macio ndio kujira haria mari, na wagatu no gukuguuriria wira wakwa ngirute na nginyie haria njagiriirwo ni gukinyia. Maandiko maroiga atiriri, ningi kiona tari iria ria mai rihana ta gicicio. Ngai witu ni mwihokeku, ritukaina na mwaki, nao aria moimite kwi nyamu iria na kwi muhianano wayo na kwi nyumba ya ritwa riayo matoranitie. Ngamona marungi rutere-ini rwa iria riu rihana ta gicicio, mena inanda cia Ngai cia mugeto, mena inanda cia Ngai cia mugeto. Tareke tumenye kana ithuĩ turugamite hugururu-ini, kana ithuĩ turugamite nyumba thiini. Mwathani Ngai witu arotuteithie. Tareke tucoke kamuraini ka mbere thiini wa kuguuririo 15, kuguuririo 15. Tunathoma kuguuririo na tukinyite 15, na ritwe verse 1 ringi, na nituthomete maundu maingi ma mahinda maria turi, na ni wagite gutaukwo ni Ngai, na nindiraigua tha muno. Ni wira wakwa ni nguruta, na wira uria wi wakwa Ngai ni ahete, na Ngai ni andeithitie. No riri ciana iria ndirathomithia ni irataukwo. Andu aria ndirera ni maranyita kana marugamite haha hugururu-ini. Andu aya ari mena inanda cia mugeto cia kuinira Ngai wao. Kanua kao ni gakwaria rugoco rwa Ngai, kana ni gakwaria maundu ma matuhuhu. Andu aria Ngai witu kigongona kiama unengerete thomithie ri, ni miciao itari atia, meciria mao matari atia, muonere wao wa maundu utari atia. Ngai witu arotuigwirira tha muno, na ni kuri na thina ugiciria mundu ni araigua na ndaraigua, ugiciria mundu ni aranyita no ndaranyita, ugiciria mundu ni arataukwo ni maundu na ndarataukwo. No ukorwo urutite wira muritu muno wa kuhura mai na ndiri, na ni uru kwaga gutaukwo ni matuhuhu maria mari thi, ni uru kwaga gutaukwo ni matuhuhu maria mari thino yothe ya Ngai, tondu matiri tu o bururi wa Kenya, matiri tu o matura-ini, matuhuhu methi ino ya Ngai. Na ithe wa matuhuhu ni mucukani, na ni atunyuithitie marakara, ni atumite Ngai witu arakare, tondu ni atugerithirie matuhuhu-ini tugatuhuha muno igongona-ini cia Ngai, na kanitha-ini, micii-ini, matuhuhu magatherema muno. Na matuhuhu matherema, ariu na ithe witu, Ngai ni guthengathengaga. Tutikae kwaria matuhuhu, tutikae kuhoya matuhuhu, tutikae gwika maundu ma matuhuhu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai amurathime muno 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 na mwike wega, na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe. Njuririe atiriri, maandiko maria maritie uhoro wa roho uria muthuku warikia kuma thiini wa mundu, ni uthiega ugeturia weru-ini, na ndinona mundu wa kunjokeria kana mutioi haria mari. Nigumurutira uri mutikamake. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tucoke laini ya mbere ariu na ithe witu. Ndicoka ngiona uriru ungi iguru, uriru munene uri igegania, na ni araika mugwanja mena matuhuhu mugwanja. Bwana asifiwe sana. Matuhuhu mugwanja maria makurigiriria,
turathoma kugurerio nigetha ki tumenye mahinda maria turi tutaukwo ni ihinda riria twi thiini wario ndugetikire kurumirira matuhuhu ndugetikire guthikiriria matuhuhu tondu araika aya mugwanja ni makuite ruo ni makuite uhoti ni makuite matuhuhu maria makurigiriria. Bwana asifiwe sana. Matuhuhu makoragwo mahana atia? Matuhuhu niki Ngai witu ni atuiguirire tha maria makurigiriria ni gukorwo nimo makuhingia marakara ma Ngai. Ungikorwo ni uthikagiriria matuhuhu no kamanyita uri umwe wa kuhingia urathi mahinda maria turi ni uhingitie urathi na wina thina tondu mundu wothe urahingithia urathi wa maundu mothe moru ndari utiganu na mundu woretwo ruoro rwa 666 uguo kuhonoka gwaku ni thina gutaukwo gwaku kwa maundu ni thina tondu matuhuhu maria marikuo ni makurigiriria. Bwana asifiwe sana. Na makuhingia marakara ma Ngai. Angikorwo ni wahingia urathi wa matuhuhu nduri utiganu na mundu uria kuhingia urathi wa kuoruoro na ndakwirite korwo no uririkane tugithoma thiini wa kugurerio 13 ndakwirite hena uhoro wiho thiini wa kugurerio 15 na uraringana no uhoro wa kuoruoro korwo no uririkane wega ni ngoragwo ngo prepare mbere no tondu ni tutuaga undu uyu mutugo tondu ni tutuaga undu uyu wa kawaida kaingi na kaingi tutiririkanaga maundu maria mahituka tuthondekaga ni mutugo kwambiriria thaa 2 kana thaa 2:30 na kurikia. Bwana asifiwe sana. No hari ni ti mutugo tondu ndigwitikira gwikora matuhuhu-ini ma kuhingia marakara ma Ngai. Ndigwitikira gwikora ni na nyumba yakwa na mutumia wakwa ni tutuite matua na tukadeclare ona kana ni family ona kana ni arata ona kana ni andu othe makoherere matua ni tutuite makuga tutiguthikiriria matuhuhu makurigiriria kana makuhingia marakara ma Ngai. Tutikuo ruoro rwa matuhuhu na ni gucokera thiini wa kugureria 13 nigetha unyite wega muno uhoro wa namba ya mundu tondu matuhuhu maroka na njira ya kuthukia andu meciria matuhuhu maroka na njira ya guthukia andu maitho matuhuhu maroka na njira ya gutuma ngoro irakare uremwo ni kwambata kirima uremwo ni guthaitha Ngai. No wona waingira ituhuhu-ini riri na warikuwa na warinyita nduri utiganu na aria mareki na aria marorwo thithini kana aria mekuorwo guoko-ini kwao kwa urio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ndioi kana ni twanyitanira kana ni urathikiriria kana riu ningi ukuga no undathimaga muno. Ngai witu ni mwihokeku na ni wega kurathimwo ni Ngai no ni wega warathimwo ni kiugo kia Ngai ugatua matua no geko ria Ngai witu arenda no gathikiririo ria Ngai witu arenda. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka matuhuhu ma kuhingia marakara ma Ngai toyo ndumwe uwi wi thiini waguo no wathikiririo kamenya ng'anie matuhuhu maingi. Ngukuhe example na ciana ciaku cieri kana ithatu kana umwe na mwana uyu wakwa ri matuhuhu maingi. Kwihinde ya kunyua kabangi, kwihinde ya kunyua gacohi, kwihinde ya gwithesa matuhuhu maingi ma ngoma, matuhuhu maingi ma saitani, matuhuhu maingi ma mucukani. Ni utaukagwo ni mwana waku matuhuhu, ni utaukagwo ni muthuri waku na matuhuhu, ni utaukagwo ni mutumia waku na matuhuhu. Bwana asifiwe sana. Ni utaukagwo ni aria murutaga wira nao aria me matuhuhu, ni utaukagwo nio ni utaukagwo ni aria mutindanagia nao mundu wi matuhuhu maingi ni utaukagwo. Mundu ucio menyerera ndagakorwo ni umwe wa kuhingia marakara ma Ngai tondu thiini wa matuhuhu-ini maya tondu thi ni kunyuithio marakara thi ni guikirio matuhuhu ariu na aria ithe witu na ni njikirie thi matuhuhu-ini. Ngai witu ni atuteithie no kiria gitumaga tuone tatari matuhuhu na kiria gitumaga twage utaukwo ni urathi uyu tathikiriria uigue no nyite tondu ni your brother wina matuhuhu macio
tondu ni you sister wina matohoho macio, tondu ni mundu wendete wina matohoho macio, uguo ndutaukagwo murataguo no akorwo akihingithio rathi, ndutaukagwo your brother no akorwo akihingithio rathi, your sister no akorwo akihingithio rathi, ndutaukagwo your son no akorwo akihingithio rathi, your daughter no akorwo akihingithio rathi. Nini ndaukagwo ngamenya gutiri mundu utangikorwo akihingithia urathi, na kuhingithio rathi wa marakara ma Ngai, kunyuithio marakara mei muno ni tondu wa matuhuhu maria manyuithitio thi. Ndakwira ni ugwati munene na nduri utiganu na aria mekuo ruoro. Bwana asifiwe sana. Na ni ndanakwira maingi ngakwira menyerera muno ndukanae kugwa kigeranio kia Ngai, menyerera muno ndukanae gutwika wa kuhingithio rathi. Ndanakwira muno no ni uhingithitio rathi ni undu wa gukorwo wi matuhuhu-ini ma kuhingia marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuteithia na Ngai witoro tuhotanira, na andu a Ngai ti aingi uria andu meciragia, andu a Ngai ti aingi uria andu monaga. Andu a Ngai ni anyinyi muno. Murango uyu ni muceke ari na rithe witu, murango uyu ni muceke. Na ungimenya witu hoho-ini ria Ngai thani nyingi he hindi gukinya na ni uguthikiriria na ni ukunyita na ni ngumwira ihinda riu ria kuhiriria to ritiri kuraihu tumirwo ni tha cia Ngai, ni tumirwo ni uthio wa Ngai. Tha cia Ngai ni igutumira. Ari na rithe witu tarorai muone uria ciana citu irakua cia mathu, muone uria mitino ingihite ni kuongerereka irongerereka, na riu undu ucio guthio utwike wa mutugo tondu Ngai ni murakaru. Ngai ni murakaru nini na Ngai unjohere. Ngai ni murakaru niwe, hoya Ngai akuohere. Ni ndikuga woherwo, wihoere wire Ngai akuohere. Bwana asifiwe sana. Wineane moko-ini ma Ngai, wire Ngai njohera. Thini nyuithitio gikuo na ngikwira gikuo ni kihingurire, na nitwaritie na andu gikundi mari bururi wa Amerika. Nituhoeire ciana citu, ndiratangathire ndiroiga ciana ni iguthika aciari na aciari ni meguthika ciana. Ngai witu ni mwihokeku. Mutirima uria Musa etirimagia naguo wari mwamure no Isiraeli ritiataukagwo. Ngai ni eyonanagia ruthanju-ini rwa Musa, na Ngai niwe wathurire Musa akina Joshua, niwe wathurire Musa akina Harun, niwe wathurire Musa Miriam tondu ari thauti njega muno ya kuina. Ngai aroguthurira andu ega agutwarana nao, andu matekuhingio rathi wa matuhuhu, andu matekuhingia uhoro wa marakara ma Ngai, andu mategugwitigira megwitigira Ngai, andu tegwitigira megwitigira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Tarakia gucokerera ringi kuguririo 15, gucokerera ringi laini ya mbere. Ngicoka ngiona uriru ungi iguru, uriru munene uri igegania, na ni araika mugwanja mena matuhuhu mugwanja maria makurigiriria ni gukorwo nimo makuhingia marakara ma Ngai, nimo makuhingia marakara ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Uguo Ngai witu ni murakaru, na araika aya maroneka mahana uriru munene.
Alaika aya maroneka, Bwana asifiwe sana, mari andu a kugegania, mari undu wa kugegania, undu uri igegania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtũthomete ũhoro wa gũcumĩkĩra, nĩtũthomete ũhoro wa igenyo, na ngĩmwĩra nĩ mũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. Bwana asifiwe sana. No tũkĩaga gũtaũkwo na kũmenya atĩ kĩgeranio to kĩa mbeca, kĩgeranio to kĩa nguo njega, kĩgeranio nĩ kĩa maũndũ maingĩ. Menyai ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũrĩ kĩgeranio-inĩ kĩa matũhũhũ. No ũrĩa wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie, no mũgambo ngwĩraga wĩ rĩera-inĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kũguũrĩrio 17, na nĩ ngũthomeire ibuku rĩrĩ mũno na tũtirĩ tũrakinya ho. Tareke tũcoke hanini mbere, tũthiĩ mbere hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, ũingĩre kamũra-inĩ ka 4. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma matũhũhũ, maũndũ ma ũmaramari, kanua gatarĩ ũndũ gatangiuga, kanua gatarĩ ũndũ gatangĩaria, maũndũ ma ũmaramari amanyitĩte na guoko, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Mũndũ nĩ mũndũ thithi, ona ũngĩrora mũndũ wĩna maũndũ ma ũmaramari, ona akĩarie na thithi, ko tahetwo roho wa gũkũrana mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Karoho wa gũkũrana thiĩte kũ, ũmenye thĩ harĩa ĩrĩ na harĩa thĩ ĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ gaka na kũguũrĩrio 17. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ũmaraya, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na matũhũhũ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ũmaramari. Na maũndũ ma ũmaramari makoragwo marĩ marĩkũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, makoragwo marĩ ma gũthũkia mũndũ na Ngai, gũthũkithania mũndũ na Ngai, gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe kĩu kĩnyitĩtwo ũguo, kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Nĩ gĩkombe kĩnyitĩte ũguo na nĩ kĩihũrĩte. Thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 5. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩa hitho nĩ kuuga atĩa? Rĩtwa rĩrĩ rĩtironeka, mũndũ ndataũkĩkaga. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ wĩhithaga, agetua nĩ wĩra araruta no ti wĩra, agetua mũtuĩria no ti mũtuĩria, agetua mũheani kĩrĩra no ti mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wĩho na athuri na atumia na anake na airĩtu. Bwana asifiwe sana. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ, Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Tareke ngwĩre mũndũ wothe wĩna itũhũhũ rĩgiĩ kanitha, he mathaa ategũkinyia, he mĩthenya ategũkinyia, he mĩeri ategũkinyia, na nĩ mũkwĩonera na maitho manyu, nigetha mũmenye Ngai nĩ ahingagia kiugo gĩake, na nigetha mũtaũkwo Ngai e wĩra-inĩ. Ngai mũtikũmenya wĩra-inĩ na andũ arĩa mataiguĩkaga, mũkũmenya Ngai e wĩra-inĩ na andũ arĩa maiguĩkaga, na andũ arĩa manyuithĩtie andũ marakara, andũ arĩa makuĩte maũndũ ma matũhũhũ, andũ arĩa mehithĩte, marĩtwa mao mehithĩte, no me maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ngai ũyũ arogũteithia na kũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
Ngiona mundu muka ucio muri akario ni thakame ya andu aria muri na thakame ya aira a Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Thakame ya aira a Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndioi kana wi thiini wayo. Ndioi na riu ndingirutira mundu ona uira. Ngurutira ngoro ino yakwa. Ndikurutira kanitha wa Theophilus uira. Ndikurutira mundu uira. Nguruta uira wa ngoro ino yakwa kana ina uira wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndukarutire mundu ona uira. Ruta uira waku. Ngai witu ni mwihokeku. Ngiona mundu muka ucio muri akario ni thakame ya andu aria amure. Uriu uyu ni ugukinyirira o marayo uyu. Uriu ni ugukinyirira mundu muka uyu. Uriu ni ugukinyirira. Bwana asifiwe sana. Tondu aritwo ni thakame ya andu aria amure na thakame ya uira ya aira a Jesu Kristo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ndingihota kurutira mundu uira. Ndingihota kurutira andu uira. Reke ndutire ngoro ino yakwa. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tondu uira waku no urutire we na ngoro yaku. No wikirwo gikombe-ini giki kia matuhuhu na maundu mo maramari. No ngoro yaku ni ui. Meciria maku ni moi uria moi. Ngwataniro yaku na Ngai ni we mioi. Ngai witu ni mwihokeku. Nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarako ni nguo inoticekaga muno. Na rangi wa ndathi na wa gakarako, Bwana asifiwe sana, ni marangi moikaine muno. Kwigemia na mahiga ma goro ni maundu moikaine muno. Hallelujah. No thutha wa kwigemia na gwikira nguo cia gakarako na rangi wa ndathi anyitite gikombe. Kiria gi thiini wa gikombe giki ni ugwati. Kiria gi thiini wa gikombe giki ni mutino. Kiria gi thiini wa gikombe giki nduragitaukwo. Urarora mwarithie, ukarora mwihumbire wa rangi wa gakarako na rangi wa ndathi, ukarora mwigemerie, ukaga gutaukwo ni kiria kinyititwo na guoko. Na gikombe giki ni waigua kiyurite maundu ma umaramari. Ni gikombe kiega muno gikioneka, no kiyurite maundu ma umaramari. Ariu na rithe witu. Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni muthingu. Tareke wicirie uhoro wa maundu maria mathuku. Maundu maria mathukanu biu. Maundu maria mathukanu biu ariu na rithe witu nimo mari muhuro wa riwa. Mitino ironeka ikanina ciana, ikanina athuri, ikanina atumia, na ti barabara ciena thina. Twi ihinda-ini ria muthiro. Ngai witu ni mwihokeku. Tiri uyu ni mungaru ni thakame. Ni ihinda ria kwarahuka. Ariu na rithe witu. Ni ihinda ria kwarahuka.
mathiko maingihite bururi-ini ikuo itaramenyekana cia muthemba uriku ni ihinda ria kwarahuka andu mahoe nogie na wira wa ngoro yaku ni ihinda ria kwarahuka andu mathaithane ari na ithe witu Ngai ni mwihokeku ndamwirire hamaini no reke ituingire na ciana citu Ngai witu ni aritha ndina aciari matanyihire aciari atandatu makwithitie ciana nyinyi o mundu hindi arikia college ungi hindi arikia form 4 Ngai witu arotuteithia twarahuke tondu thino fiu ni hariirie kunuha ruciaro rwa mundu muka ndamathia ni hariirie kunuha ruciaro rwa mundu wanja ndamathia ni hariirie na riu thina witu ari na ithe witu na nigugweta kaundu gaka ona ikucia mitino ya barabara tuburemaga thirikari ikucia kuhingithio rathi tuburemaga thirikari ikucia marakara ma Ngai tuburemaga thirikari itu Bwana asifiwe sana ikuo cia magongona ma saitani tuburemaga thirikari na we ndwiburemaga ukamenya nduhoyaga Ngai uria we we ndwiburemaga ukamenya ufatie kublame waganu uria uri kuo uria urakaritie Ngai no ti thirikari all through Bwana asifiwe sana tari guku kugioka undu na nijui wega kuma haha nginya Githunguri ni ndagika nyingi kana hagathaje police post igenda muthigari cia korote haria tumetire na matire maroka kuwa murigo uria wi waku wa guthaitha Ngai na gwitikia Ngai bururi ugie thaayu Bwana asifiwe sana na ndi hakwariria mundu ndi ha gukuhingura maitho waigwo kamenya gitumi kia uigue na wona ukamenya gitumi kia wone Bwana asifiwe sana menyai Ngai ni murakaru o mundu arugame kifia ke kana ni aria mari wabici kana ni aria mari nja ya wabici kana ni aria mari biacara-ini kana aria mari micii-ini murugame mundu na maguru make athaithe Ngai wake na tutigane na maundu maya mau maramari ma kwihitha Bwana asifiwe sana tutige kwihitha uhonokio-ini tutige kwihitha kiugo-ini kia Ngai kiria turanyua ni kiratuthukira ari na ithe witu to turanyua umaramari turanyua thakame tukanyua maundu matiganite tukanyua maundu moru na andu a Ngai matiramenya mitino yoneka Mombasa Road tuburemaga thirikari no tutiramenya saitani ya wira-ini yoneka Naikuru Road tuburemaga thirikari yoneka Thika Road tuburemaga thirikari ona ngari yoima kuguru na niwe utekuhete wega uburemaga thirikari ni ihinda ria urugame mwanya-ini na ithenya-ini Bwana asifiwe sana umenye atiriri maundu maria ni njikaga ri ni maundu mo maramari
nĩ maũndũ makenagia Ngai. Maũndũ marĩa niĩ ndĩreka nĩ makũhingithio rathi. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ arotĩo mũno. Mwĩmenyererei inyuĩ mũiguĩte ũhoro. Mwĩmenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo. Mwĩmenyererei inyuĩ mũthambĩtio na mũgatherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Mwĩmenyererei inyuĩ mwĩna ũira wa Jesũ atĩ nĩ Mwathani. Inyuĩ mwĩna ũira wa thakame ya Jesũ Kristo. Inyuĩ mũtuĩkĩte aira a Jesũ Kristo, mwĩmenyererei. Tondũ mũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai. Nĩ mũnyuithĩtio ũrũrũ wa marakara ma Ngai. Mũkaingĩrio thĩinĩ wa matũhũhũ Saitani ehithĩte, tondũ nĩ aramenya ũngĩtaũkwo nĩ kweherera ũngĩeherera matũhũhũ, ndũgataranĩrio na arĩa moretwo ruoro. 666. Bwana asifiwe sana. Mirirei tumenyuirei tudiragocithia Ngai. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, nake agemia na thahabu na tũhiga twĩ goro, na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gwĩcira rĩu nĩwambĩrĩria gũtaũkwo o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho. Ibe rĩtwa rĩaku rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ rĩrĩkũ? Nĩnjũĩ nĩwĩgemetie wega, ona wĩna mahiga ma goro, wĩna gakarakũ, wĩna ndathi na wĩna ruru ũrĩa mwega. No hitho-inĩ rĩtwa rĩrĩa wandĩkĩtwo rĩa hitho ũhana matũhũhũ matheri. Ngai nĩ andeithie. Rĩtwa rĩa hitho rĩkorwo nĩ rĩa Jesũ Kristo rĩ thĩinĩ wakwa, na ngĩe na ũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩu nĩrĩandĩkĩtwo anene a makanitha, rĩtwa rĩa hitho nĩrĩandĩkĩtwo atongoria ndini. Iweri uretaraha nĩwandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩrĩandĩkĩtwo andũ matiganĩte. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Nĩ ũndũ rĩ, ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩa ithe witũ. Tiga gwĩkũĩra mũndũ kũĩra ngoro yaku, kũĩra meciria maku, ũmenye kana wĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai, na nĩ ũĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Nĩ ũĩ kana maũndũ mo maramari me thĩinĩ waku kana matirĩ ho. Wewe unajua. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo, unajua. Ngai arotũteithia mũno. Rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũrĩoĩ. Ũyũ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rũciũ Ngai atwĩhokera. Reference tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. Nĩgetha ũigue Thessalonians ũrĩa mataũkirwo nĩ maũndũ ma maramari. Ngai arotũteithia. Nĩngwĩciragia ũhoro wa andũ a kanitha wa Afilipi.
Uria Paulo athiria kimera niĩ ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwatanĩro eture thĩinĩ wa Filipi 1. Kanitha wa Filipi ni wanyitanĩte. Kanitha wa Filipi ni wanyitanĩte. No ngwatanĩro ya hurunjirwo ihurunja rĩmwe wathoma thĩinĩ wa Thessalonike nĩ ũkũigua. Na nikio makanitha mũgwanja ma Asia gũtarĩ kanitha ũcukagĩrwo ũndũ. Gũtarĩ kanitha, hatirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Nĩguo ngwendaga kuuga. Bwana asifiwe sana. Na wewe mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩtuĩrie tigari gũtuĩria kanitha. Tuĩria ngoro yaku, tuĩria meciria maku, tuĩria mĩkĩre yaku ya maũndũ ũmenye kana nĩ ũragocithia Ngai. Andũ aingĩ me thĩinĩ wa era-inĩ ya matũhũhũ na mũtariĩ tandũ moretwo ruoro rwa 666. Then harĩ hĩndĩ ĩgũkinya no mwĩkũrire na thakame yanyu inyuĩ ene. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga, no nĩ ngũtarĩria ũhoro ũcio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Tondũ nĩ ũhoro mũritaritũ makĩria ma ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũhoro mwararie makĩria ma ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana Mwendwa. Na ngakena nĩ kũmenya Johana Mwendwa ndathaithaga arutwo, ndiĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Ũyũ na nĩwe ũngĩatigĩirwo kanitha. Na ũmenye nĩwe ũimbũranirie mũndũ ũgwĩtwo Judasi, kiuga nĩ mũici. Ũyũ ndahithagĩrĩra ũhoro wa Ngai. Arutwo acio angĩ hatirĩ waririe, no Johana nĩ aririe. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩria John chapter 12 verse 6. Nĩ wega maũndũ ma ũmaramari Mario na merore mahana. Hallelujah. Ukirora thĩinĩ wa Johana 12 tareke tũthome hanini thĩinĩ wa kwambĩrĩria nĩ rũgano rwega ndarũhunyĩrĩra andũ a Ngai nĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Johana 12 ambĩrĩria 3. Nake Mariamu agĩgĩtwara maguta ratiri ng'ima ma mũthemba mwega ma megoro mũno, akĩhaka Jesũ nyarĩrĩ, agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega wa maguta macio, mũtararĩko mwega. Haleluya. Nĩ tũgũthoma ona ũhoro wa mũtararĩko mwega na nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Judasi Mũisikariota, ũrĩa ũkũmũkunyanĩra anyitwo akiuga atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria maguta macio mendio moime ciringi 300 nacio iheo arĩa athĩni? Na rĩrĩ, ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire ũguo nĩ ũndũ arĩ mũici. Johana akĩandĩka akiuga oigire ũguo nĩ tondũ arĩ mũici. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo, ũguo na toko ndakinyagia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nake Jesũ agĩkiuga atĩrĩ, reka aikare namo matuĩke ma mũthenya ũrĩa ngathikwo, amu arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe, no niĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Johana nĩwe waririe ũhoro ũcio. Akiuga ona ti bata naguo nĩ tondũ nĩ mũici.
ningĩ nĩwe wakuaga mondo ĩrĩa yekagĩrwo nĩ mũici ũyũ arĩtie tene. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ toĩ warĩ na revelation nditũ ũguo, nikĩo kuona nake kĩgeranio gĩake no kĩritũ, nikĩo kuona nake kĩgeranio gĩake nĩ kĩnene, tondũ ũgĩ ũyũ kĩrĩndĩ kĩonire ndabatie gũikara na andũ nĩkĩ atwarirwo gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Mũndũ ũrageria kũrugwo na nyũngũ na ndahĩ. Bwana asifiwe sana. Niwe wataũrire akiuga ũyũ arĩ mũici, ũyũ arĩ mũragani. Haleluya. Na rĩrĩ ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire nĩ ũndũ arĩ mũici, na tondũ niwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo. Ngai witũ arotũteithia. Ũgĩ ũyũ warĩ na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana, ona thutha wa kũguũrĩrio, mbere ya kũguũrĩrio. Ũngĩthoma ibuku rĩa Johana, na ndakwĩrĩire nĩ tũkũrĩthoma kwambĩrĩria ĩmwe nginya kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa Johana rĩriki. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ wa Ngai. Ikinyĩte 21. Na nĩrĩo nĩndĩkũhethiria ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel. Tondũ njũĩ nĩ kũrĩ thiri nyingĩ tũtarĩ, na nĩ kũgoca Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Rĩ thiri nyingĩ mũno tũtakoragwo nacio ibuku rĩa Johana, na nĩ kuona tatũ ona twarĩkia kũguũrĩrio tatũ kwamba kũrĩthoma tũnyitithanie maũndũ macio nĩgetha moke wega, twambe tũrĩthome na tũtikambe gũthoma Johana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, tondũ ũyũ nĩ agĩũka kũrĩkĩrĩria. Iyo nĩ agĩũka gũkuĩra kũrĩa Aefeso. Twambe tũthome Injiri akĩheana ũhoro, akĩhunjia. Ũthikĩrĩrie mũhunjĩrie wake, ũthikĩrĩrie mwarĩrie wake. Bwana asifiwe sana. Wahota kũgĩa na ũndũ no taũku ũngĩ, na Ngai nĩ Ngai. Ũguo tũima kũguũrĩrio, mũreke twĩtĩkĩre tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. To kũguũrĩrio nĩ tũkũmĩhiũha-hiũhia. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, nigetha wone kĩrĩa gĩatũmire aguũrĩrio maũndũ maya, nigetha wone kĩrĩa gĩatũmire aneyo mũrigo wa kũguũrĩrio nginya marĩtwa marĩa marĩ hitho-inĩ ya mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Nigetha wone, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, arĩ mũgima kiwango kĩrĩkũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, arĩ mũhĩgĩrĩru kiwango kĩrĩkũ ũthĩnjĩri-inĩ, arĩ mũhĩgĩrĩru kiwango kĩrĩkũ ũhoro-inĩ wa kũrutana na ũhoro-inĩ wa mwarĩrie wa kanua gake. Bwana asifiwe sana. Tareke njarie mũgambo ũyũ no ũnyite wega. Mũnabii wa ihinda rĩa Jesu Kristo, mũndũ mũũgĩ wa ihinda rĩa Jesu Kristo gatagatĩ-inĩ ka arutwo, na matwaranaga ũũ na James na Peter. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ twacokera hanini thĩinĩ wa laini ya mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 15, na no tũgũthiĩ na mbere. Rũciũ nĩ tũkarora ũhoro wa gĩcicio, na tũmenye atĩrĩrĩ, ahoi mĩhianano mahũthagĩra icicio nĩkĩ. Nĩ ũramenya kinya ngirathi ĩno nĩ ĩhũthĩkaga kwa ngoma. Nĩ ũramenya nginya maĩ me mbeceni nĩ mahũthĩkaga ta gĩcicio rĩrĩa ũratwarwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Maũndũ macio mangĩ ndũrĩ handũ hangĩ ũkũmona tiga haha. Bwana asifiwe sana. Menyerera rĩtwa rĩaku rĩtikaneanwo na hitho maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ũkorwo wĩtagwo mbeceni-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo kĩraĩ-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo ngirathi ta ĩno ũgekĩrwo ho ĩgakunĩkwo, tondũ mũndũ ũyũ aiyũrĩtie maũndũ maingĩ ma ũmaramari.
Uhoro nĩ ndĩrĩgĩte ndikwaria ũhoro wa gĩcicio tondũ ndĩrenda kũruta andũ ũhoro wa gĩcicio na njĩra ĩrĩa kĩhũthĩkaga nayo nĩ ndakũhutĩria nĩgetha wĩmenye. Ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ ũmenye ndũrĩ mũndũ kũrĩ, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ harĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ mũrathime na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai igĩe hamwe na inyuĩ. Nĩngwenda kũmũririkania mũno ũhoro wa mahoya ma monthly prayers. Nĩ tũgakorwo na our dad kũu, Bishop Patrick Mugai Mũrithano, na mũgagĩũka na mũgagĩkinya tene. Na Saturday nayo nĩguo twĩna kĩamũro kĩa Pastor Milka. Ngai witũ amũrathime, tũgakorwo njetha-inĩ na maũndũ no maingĩ manyitanĩte. Niĩ ndirĩ mũndũ njohete ũtungata-inĩ, na ũtige kwĩhitha ũtungata-inĩ. Umĩra ũrathimwo thiĩ ũgatungate, tondũ wathiĩ na hitho tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Wathiĩ na hitho hatuko pamoja. Na nĩ ngugirĩrĩria rĩtwa rĩrĩ commissionso Theophilus Church, Theophilus Church, Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũrathime maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.